Mendekithia marĩa maraheanirwo nĩ athuri aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya nyumba kumi Joseph Kaguthi nĩ kũnyihio kwa rũracio nĩguo anake mahote kũhikania o hamwe na athuri kũhikia atumia aingĩ. It is not bad to be a polygamist as long as you are able to support your wives, as long as you are able to feed them, na as long as you have got the means. Please get councils of elders, standardize dowry from that. During Njeke standardize, Kiama Kiama in Kikuyu, please standardize. Please get, and that has happened elsewhere. Chief Angwenyi standardized for Abagusi, and therefore the girls in Kisiland, the boys don't fear getting married. Atumia amwe a Nyandarua ni marareganire na rĩendekithia rĩu na andũ aingĩ rĩu nĩmathiĩte na mbere kwĩyumĩria kũruta mawoni mao, amwe ao makĩregana na mendekithia maya. Ona kũrĩ ndeto tũtangĩtinda wanĩrĩire bũrũri-inĩ ũyũ tondũ ũrakiuga tũthondekanie mĩciĩ ũcoke uge mũtumia ũngĩ ahikio we waku angĩmenya wĩna mũtumia ũngĩ nĩ no gũkorwo kwĩna thayũ. Ndingi ũcio nĩ mũrũgamo wake na reke tũrũmĩrĩre ruti ĩrĩa yagĩrĩire na ndeto imwe itige kwario bũrũri-inĩ ũyũ tondũ kũu nĩ gũthũkania mĩciĩ. Mũndũ wagĩrĩire nĩwe wagĩrĩire kwĩigua kana nĩ ũkwenda mũtumia ũmwe kana nĩ ũkwenda atumia aingĩ kũringana na mũrũgamo waku. No andũ acio a tene rĩ nĩ marĩ hinya ti ta andũ a rĩu, marĩ indo, marĩ mĩgũnda, marĩ kĩ, no rĩu maica nĩ mathiĩte igũrũ mũno. Angĩkorwo mũtu ũrakiuma ciringi 100 rĩa ite rĩ na cukari ũrauma ciringi 200 rĩ, ũngĩhota kũiga atumia erĩ atĩa? Atumia arĩa maranyita mbaru rĩendekithia rĩu aingĩ matirenda kuoneka mbica-inĩ, no kũrĩ ũmwe kuma Nyĩrĩ ũkenetio nĩ mendekithia macio. Njĩtĩkanĩtie na athuri acio a Gĩkũyũ gũkorwo tũkĩhikio tũrĩ atumia aingĩ tondũ ona ithuĩ tũtirĩ athuri na tũrabatara gũkorwo twĩnyitĩrĩirio handũ tukiheo gĩa kũrĩa tũgĩthomithĩrio ciana. Mĩario ĩyo ya athuri a ngwatanĩro ya Gema nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kũrehe mawoni matiganĩte mũno nĩ ũndũ wa itũmi iria athuri acio maraheanire ta kĩrĩa mareta kũnyiha kwa Agĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.